at least they are conceivable within 3 months. April. No, le uha hano wana ni asejeri. Le uni deshira gya gudi aheo dawa mizebo gika no doge. Le uale heke alhe bibira. Gikiuli eno to we katia. Toni e dia kiuli bibira tu magiru. E juwa guatia. Le u wala gutali. Le u manyaroro. Die daru ona. Ona die daru ibua. Todo this is the new thing. No le ule toa kigeri die no gigua pana. Lea bere, gimara he, age koro ne guoli. To shoki orale, to rale. Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere na gucagura channel ya Metha ya Kagoni na gucagura segment ito ya The Marriage Coach. Na muthenya wa umuthi ni rona dinner chat haha Metha-ini thini wa segment ito ya The Marriage Coach. Na tureda gukuruta uhoro wigie kufanga uciari. Na ndiyo kana no ni uwe mwiroreri ati no we na mutumia waku na muthuri waku. Na mwedwa waku, no mufage ushiari na ajira ya duire. Kaneria tuitaga natural family planning. Na mutuweke successful, na togufaga ushiari tu, kinyagiarele ya mugia dakugia na kanari. No muhote kupredetermine sex ya kanaka u. Kanagatuweke kahe, kanagatuweke kairetu. Ona gotuweka mwana ahea na gwani gai ni gwetu kukoro tukirutuwa ni arutani areaturi na umudhenye wa umudhi. Na bere ya gume njithete kapo ere adena ya umudhenye wa umudhi. Nyabe gume njithete ruga miriru ni kabuni ya wedia wa miguda. Yowe kaineta AMG Realtors. Otinyita kwa uwa kone kuwa kutumite tukahota kukurehera tafari raishi. Iri ashira kuruta maudu maige na muno makiri ya guoka ni kihiko yaku. Our latest project ni kuri ya mwena wa Naivasha hakuhena the Inland Container na depo kana dry port ni brotishinge thanire kaimana kaimana na Naivasha dry port geti ya dry port area na sio brotishishi mweno yugingi thanire oguo na brotishi urederio na cash offer ya shiringi 1.4 million. Ogeda marihi makahora kahorari meho ni brotishia wari wa 50 by 100 na ogishieda todu ni hado kuona masiaro oma na ihenya to nitoe dry port ni higurito na niyabete kuruta wira na nirathie na mbere na gukura na activities cigathie na mbere na kuongerereka thini wa dry port ukwaraniria na Martin na na beno tukwandikire haho guo. Now marriage coach today umuthi ni muthuri na mutumia wake moikaine ta Joseph Muranga na mutumia wake witagwo Mary Muranga. Ni waya, asante ni sana ni gwitikira kunyita ugeni thini wa muci wanyu. Thank you. Na nidake na gukagu kumwena wa Katani. Na uko mirorori ni areyuria niko turi guko turi mwena wa Katani kana the larger sio Kimau akoro ni uigwite sio Kimau. Na thank you so much ni kunyita ugeni. Na tuko abiriria nawe Mr. Joseph todu ni wokiri mwene muci uyu. Karibu sana na ugeithie eroreria itwa Metha ya Kagoni. Metha ya Kagoni, niye jetaguo Joseph, na mwendoa wakwa. Jetaguo Miri. Na atuwa njititha niyo ni wendo wake Kristo, tugetuo Muranga. Murieri. Tulieri. Tadu, mwanyitana mutu yaka kidukimwe. Kidukimwe. Mugetuo Muranga. Tugetuo Muranga. Aha. Haya, tukwa beriria nawe Joseph Muranga. Nigetha muturu tegitho mogi kikia natural family planning. Mwena siyana shika na maitu. Utika gatumia ni oma minyaga siyana ili asibuzi. Na anakere na iretu atato. Na iretu atato. Na kehiko kianyu muajira murorete miaka mirogwe tano.
kuma mwaikaranirie haya na muturite muhuthirite njira ya natural family planning ciana citu ciothe tuhuthirite natural family planning aha kuma 1975 ginyagi ari ginyari tuli ha na mura okay na mugathomithia ginyagi andu angi uhoro wigi natural family planning tuthomithie andu aingi natural family planning tukathomithia arimo ari atwe nao guku bururi-ini na ngio nao mathiite nje ya bururi witu na ucio niguo wira uria turutite ihinda rinene ta family life haya na nigetha mututhomithie githomo gikiri reke twambe tumumenye twambe tumumenye tukiambiriria nawe Joseph mwahikanirie na ndego kimwita Mary. Sawa Mary. Mahikanire na Mary mwaka ini uriko. Thutha wa courtship. Ya miaka itatu. Mwakotire miaka itatu. Mwakotire miaka itatu. Tondu ni utumio uri wa uyu wakwa hindi iyo e mwiretu. Endaga tumenyane wega. Ona ngikorwo ni twoyaine no riu twina urata ucio wa courtship. Ni mwaya ine bere. Nituwa ine bere. Kamumete kishagike mwe. Tuwaumete kudu kumwe. None ashokire na ashiari yake. Magidhama magidhie Eldoret. Na leo niere dage. Thoma gira woku Nairobi. Noho ya kahidago kireha ukage kate ya kakekeneneha. Na mwuzenyo mwe. Nendo niriado atatumo kete hali atuari. Na mwanake ucio twathomaga nake hindi yo high school ne dawo ndile mbuire mena mwale wa nyina no mundu agatatu dia mumenyire na kuoguo hindi ria okire mokire mari atatu ne da mworori ri ucio agatatu no dia ri na idea no tondu onoko hihi ni damwe bereri ni acenjetie wa muye kana damwe e kana tondu twathomaga ona thukuru hemwe primary no riu haha ni mwiretu munene mugima you know well built no riu ri moka twagithania na oyo na murwa na mwari wa nyina ari da kirie o magishanga magithanga makirigwo ni kiyu katoyo katara menyoyo no no agishoka mwanake akijira ni ukuririkana wa maritha niguo mwamwitage kanini munini etagwa wa maritha amenyekete ta wa maritha kuma hau ngeigua nda yakwa gamba hwa ngimenya haha hena kaundu ngiririkana mwiritu watwathomaga nake ni atengeraga muno mahenya na niwe washindaga thukuru ona munini uguo ni arutaga wira ucio na atengera na hinya ino akoreka ni wathi na be mweringi ona twathi mathako na kuja ngiririkana niwe ndari kana uyu ni ende akare kana ni kana kalenda ringagia ruwe hinde ria ruwe rwa yura yura o no akaringagia ruwe leo ndari kana maundu macio mothe ona ye hinde tondu twakuaga irio ne ogageraga gwitu to kwa kwari mbere akagera gwitu akakuwa irio ciakwa na ciakiria tukuria thaa mugwanja riu koguo relationship yo ri yari ho ya twana no ndiari ya hindi twana no riu ndu macokire magithama kuu magithie riu ni mworano ihinda na niĩ ngithiĩ thukuru kũngĩ ngiuma kũu leo tukioranwo miaka mingi na niho hahoro na ndiamumenyaga no leo da akemenyithia ri hindi yo gutiari thimu tondu no nga andu aria makirimbia no ithuĩ twakiri andu me thukuru koguo ri ni agithiĩ ndakimwirire ndigira namba ciaku cia thimu cia marwa mwandikanagire marwa leo niĩ na niĩ ri mwandikira ciaku ake akinyandikira riu athie twa communicateaga na marwa mukwaria na ruthiomi ruriku twaragia riu na githungu mukwandikanira na githungu no riu uria gwagithiaga marwa make magiukai ekiraga powder iria
we atumagira ehe kuguo ri tondu ha ni daigwa ino renda kinukagira gaiwa yore daigwa ga no ire ndirekire atia kuguo that was one of the showing that no nie neni datuma leo kuguo tukakerutaga we uguo leo twagithoma tugithoma twarikia thukuru ri leo hau ni ho twambiririe ku a relationship yakwa nake ri igikorwo tight nyondo wa marwa haria now and then no muthenyo mwe ndakirire ngike tukiuma guku tugithie kwao ona ku Eldoret ngithie na maitu ngithie kwao kimenyana leo kumania na hau niguo leo tuoka leo ende twambiririe agoka kujerera aiyo ningori wo dakia dikwo wira ndagia hali ajikaraga yokaga kujerera na maita maingi mari yokaga kujerera ri ajeraga especially na kuna holiday ta hedi ya East African rally ndio eta West African rally ugo ne yokaga na tugagithie no maita ma tugagithia galari kuona hali ya ura irathie tugacoka tugagithie gicagi gwitu uhara to ukigeha ginya riu ni twambiririe ukiuga riu ri tondu andu haha ri ni ngutwara kiria you know aciari akwa riu ni twaumira tugithie kwao ku report mwiretu uyu you know ni turamwenda na maundu makikiiguanirwo na tugithie tukihanda ithigi riu kuhanda ithigi ni twambiriria ewe arutaga wira ya Dorothy de Nairobi nie ndaonaga thiete ndi o nginya kwao every Saturday most of the Saturdays o kwao Eldoreti na kedamu kora kora utaga wera ri andutaga hau akanjinukia kwao kwoguo ni twaikarire na nikio courtship ya itwekire atia yanenehire tondu atiari relationship area ya deep intimacy ya kuga ati riu ni tuguthie gwika atia tuguikara hamwe tondu nie ndathie yakoraga mari atatu hende tu gurara kwa Eldoret malere tu atatu na ni ne de wakana riu ni ngari roha uharia noa ire tu hende ra ire tu acio matari kuo ri ngatwarwo kwe jina riu ngagethi gukoma kwa brother yake riu metugo ya ri riku riu nake oka guku ri every time wendaga tuthie ku kwa nyugisagi chagi riu mundu na ndiramwenda ri githu tuke hende yo no muhaka ukiigue uria arakwira riu tugakire ndio ndari ndina ngari nga drive nginya ku agicoka guka ni hwaini aingira ngari acoke tondu akiri wira jumatatu riu courtship yathiri uguo itu na mwakoti miaka itatu haya mam miaka ino yothe itatu ri niki urarora ukiuria kana ni ukuhikira muthuri uyu kana ndukumuhikira de maudu ma igano na da roraga he Joseph abere ni donaga Joseph ni mudu mwega tondu ari mudu utari haro ona kuria damu wi kabere ni daroraga mudu nyendete na ni daroraga na ni damuragia ona hindi yo ni deda kumenya urenda nduike murata waku wa gucera nake kana ukaje ndware kwanyu muciĩ kana urenda tu andu makumenye koguo na riri uramwira muthie kwao ni strategy na nindirenda kwanza kumenya kana ni ngwitikirika kwao kana we ni ngwitikirwo kwao gwitu na nindirikanaga wega na hindi iyo mokire na aciari ake nindiatirire wira no wathire nie ndarutire wira na ngimera inyuĩ hĩtũkai Joseph ni oi muciĩ athi amuonie muciĩ mwathi mwetĩkĩrwo ri mũgere gũkũ mũnjĩ nĩ ndĩmwĩtĩkĩrĩte no mwakire gũ mũgĩgere gũ haha mũgĩcoke kwanyu no matiakĩregirwo ndiaregirwo nĩ metĩkĩrĩkire na rĩu twambĩrĩria hau ngĩkĩona maũndũ marĩa ndacaragia nĩ ndonire kũrĩ ti ciothe iria ndabataraga kuona he harĩ mũthuri ũrĩa ũngĩhikia
Da neari nasio. No asio nire. 1973. Nire mwahika nire. 1972 December 29th. Kogo mwakoyo dideba murahigia miaka mirongo etano. Miaka mirongo etano. Miaka mirongo etano. Meri miaka yoyote. Na uji tikiria guitia uwa. Karibu. Miaka yoyote miaka mirongo etano. Ulete maigana. Kajule, nijulete, dagere tia kura demo nini muno. Todo tuwali na tuwana tuwiri. Ngo siria ni mwaka wa 75. Uki ukaguthira uguo. No dia hotire. Todo ni daki nyeriru ujira ini teumirite fara. Ale ya igia dhire kwa ya matatu ya kudwara gwitu ya ridoreti. Ule. Ni ukura na tuwana? Asha, ndijia kuhire mwana ni. Todo ni dete keti ya kuruta wira. Onare ude ya believer of wake. Na nide daga joke gwitu na joke wira. Kugo dijia dire guzina siyana nide daga guzidenyi kigarute wira. Na nide fagete todo dagi kuhite ka dia da adu makanyo ne mudu urete. Jia kuhite ka suitcase ga kwa ge kiritu watu kuwa wega. Kakayura. Ati dadi nide lutaga wira na nikuti mudu kamenya ati nikura jurete. Na deudere ya ginyerire na giona e na gari na niakuwete siyana giona dora. Dole moe Garden Estate kafarakau. Niko dagerete nyumire Thika Road. Broadways. No ditana kinya Broadways ni dali mukinyere. Na gari. Na gari. Na giona ali dali na choice igire. Doga me eki ole kweda. Kana ajole gizaka ine. Na nidaonaga igiura gizakaini nwa wago igisi ya na gari. Kogo ni kuruga madaro gamine na gigira gari. Na tukiki daso kile na zuza. Angmirida Thika Road. Tokira liyaro ilo. Inyaga todo. Aruga mapetro station ini nidirika na gole dake na eto yole kuhuro ni aduashio. Nikule mwa nikuli haa. Dari na besa siya maguta. Maguta. Iwe daga huru. Odo ni adaka letia. Nole ule damu ilia diri. Besa naoni oide na siyo todo kai gugibia kuli haa bazi na ki. Lewa ili kireha na adake huli uto kiki. Ake doli liyo kwa omosia. Ato wakinya omosia. Ni dari ditama indi uthi kura ushoka gwitu kugure adekire oire ciana citu agithina cio mucie kwi mam na nie ngigaruruka ngigera kou njira itaramenya wega tondu ndiagithia gicagi maita maingi ngiurira kou gatagatini ka na ngicoka gatundu ngioya matatu icoka Nairobi ure no ndiguthi itari nguo mukaigia cokire nyumucie njoe nguo nigetha ngithie no ndakoririe tondu we akiri na ngari ahitire na kinya nyumba na koma kugwo riria umirire nake nionaga ndingithie njirire ni kundwara bus stop riu njoe ni ngutwara bus stop ndiagitwarirwo twathire taun na tugithie Kameo thenema uhoro ucio githirira hau ugithirira hau No Joseph no akirutire wira munene muno wa guthaitha. Ni ndamuthaithire? Tondu ni ndamenyaga ri wona ndatigirwo ciana ici ri. Ona koro nda istwara kwe maitu ri. Ciana ici ni nini. Na ciana ni uguo ire ri. Na ni ndiciendete ri. Ndatigirwo haha na mutumia uyu ni ndimwendete ri. Ndigukorwo ndi na thayu. Koguo nikio ndamu kireole age kimuthaitha ngimuthaitha na riu ri ndamuririkanagia tu maundu uri wa murwa mikire memories ya kenwe tatu twakutagari etu ndu tuingi muno twathiete thuru tori bathiaga rari twathiaga kirea East African rari ni ndamu twaraga mtego apanya wale hau Nairobi ari ngenge hithani getha ndoreka ni akumenya hari andi akora ngacoka ngathi ngamukora tondu we ndau menyerete riu tu maundu ta tu na turia tunge tuhitukire twari twega twathiaga nginya kirio vali ndathie kwao na kuria
bizungu kweo tuna ngari tukona goku riu ngimuririkania tundu tu urenda tule riu ri akishoka kahora akihora akihorera riu tukini na thiku icio niko da kimenya riu haha ri omuhaka ngari gwika kaundu ngimunyita tukithie tena ma riu haha nduku riu turakiria ki popcorns he rotu rori ona miakeo no mwathia gathenema 1975 ndio yali very high especially cameo cinema chakro woiku riu tugichoka ya githirari tugiuka mucii ithu tugikoma kwari about near the weekend koguo ri Saturday ri ki drive nginya mucii kugira ciana mathie kuo tukirara riu tuokaga Sunday riu maundu ri mathirire no raga niki all is at all dulire at least mudrume ai kaniari maita maingi tuonaga ni twagia muthigari wa muci kurora muci ni uri adekaga ri gutire kindu kiaga muci twathiaga supermarket uchumi tugati deka kanyamuka utugaka yuria tondu na hedio indo ciari raithi dai yuria ngarehe muci Rau dale he mushiere. Rau hendere a negeni anga ke murate rere. Neki o agete. Na idosio dene inasio. Jira kere o agete. Si anau inasio ha hai gire. Ido ne isigia korea. No le ule. Mudanyo omu heda to aragi o ule. Ne aje lire o kweda kumeno odo mwe. Nye di ahike ire. Ido. Ido isi. Nye ne weda ahike ire. No di kuonaga. Choduwe okorago oku hende yo. Nye na nye. Hende yo doye ne udazi ya ga. Kunywa. Ane da nyuwa ga todo hali atuwa nyuwa ga li. Modo ni ya inu kaganyo otokete. Na alinangari. Na li utuwa dienaru me atuwa dienaru kone ya tatule. Nye ne nye dama inu kagia. To nye da alinangari. Na one me kogoro ono kono gukigora. Odi ya gura gambuno todo one ome katea. Nigeza ma inu kie. Nigeza ma inu kie. Leo twali kia kule hakuhe la mugo jana la inyanya ukumenya ilabu hindi yo twali ya gahale ya heta 200 hali ya integrity house. Hau ni homu kawo shi wale bayo yali na yali 24 hours. Leo twali hau na miago yali ya iku. Tugetua kwa dikere liyali niko tukire waro la dhaa. Letodi niye deto aradu. Uinu kio yu? Leo de motu wale hakuhe kire kawago wale. Uyoge de motu wale. Isili usionge jige sakari nene Nairobi West na niye njira yako ya guthie ke Garden Estate ule kinya da sia ule kinya da hakuhe keda da ikumi ule ushi ne gage thie hede ole gathie uge kiare gathie geoga mae mahehu gaitiriria riu ngakeigua ndacokwo ni thayo gathie wira no riu muthenyo uyu oraga twacamaririe nake thinacara akiuma nawe ũkĩingĩra niĩ ngĩingĩra rĩu hau nĩho maũndũ magĩthiaga tondũ kũnyua nĩ twanyuaga mwanyuaga o mũthenya nyuaga yarĩ ndindi ũ o mũthenya tondũ nĩ ũkĩ arata ũkũhũrĩrwo thimũ wĩra-inĩ tũcamanie hana twagĩthiĩ rĩ twagĩthiĩ hau nĩ kanyama ambia na kanyama ũgakĩnyua kamwe no wanyua wakinya ithatũ rĩ ukwendaga kuinuka uhoro gathirira ugathirira tondu wona mundu maitho ni mahinguka aye muthuri uri akamwe eh aye mwana ke uri akamwe eh ukwendaga kuinuka ri ukakuinuka ri ukagia naki ehe maundu makambiriria riu hau niho riu wonete tondu ni twarangitie muno na kanjira nie ri maundu maya ndikwenda riu wakiona riu mathire makiyuraga atia ndia mayurire ri niguo riu arenda kuinuka kiu gitumi ni gia kunywa na guko tuku na ni ajirete wenda hikeire ki ido ido ni ahikeire kuguo ni aranyenda mucie ya na tusugwa we na tuo hidi ora tusugwa ni ndiare na tuo tondu kuria twathie ri kuria ndira ha ach ne na tuo tigagira hidi yo tondu kwari muri mokite na muri mucio ndi ndaiguaga ndinge wenda kuguo tusugwa tutiare na tuo acha menyu na johi no johi twanyuaga riu ndio gucererwo gwakwa ri aceragirwo ngeinuki andu ariku adwaya adwaya mukunyuaga na tuguthie na uyu ndatwara kuria tweciria ngamuiga uyu ngi ngamuiga uyu ngi ngamuiga na ngari yakwa niyo imucie tondu tunyuete uguo yaroraga Garden Estate
Aya, mwiroreri ni tukwenda kumenya niki kiu giacungiriirie aciari aya eri makorwo makitua itua ria gubangaga uciari wao na njira ya natural family planning. Njitikiria twambe turugame o hanini tu no nituracokereria thutha wa ihinda ritari kuraya. Karibu AMG Realtors. We are specialized in selling of land across the country in areas like Nanyuki, Evasha, Nakuru, Juja, Kagunda Road, Malindi, and the Abadeas. Contact us today for land investment solutions and have your title deed delivered within 60 days upon completion of payment. SMS AMG to 40299 or call us on +254 748 229 941. AMG Realtors. We don't just deal in land, we deal in value. Direho kana urathi na mbere na kwirorera the marriage coach na gwirire coach aria turi nao muthenya wa umuthi ni muthuri na mutumia Mr. and Mrs. Muranga na tukite haha muno muno nigetha makoro magituruta githomo ya kia natural family planning no dituko kiendaga kwamba kumamenya ohanini tu mbere atuigirite thini wa githomo na hihi mam netario giuga kihiko kianyukia ya setu rile kikaga madhi na maige. Dirori ya kiori ya kiuni todu. Dikuishi urona tuwa igiradhini wake hiko. Mwakomwe ni tuwa bidi ya guthukania. Ona kuri na divorce shireko after 1 year ya kuhikania. Nitari ugiuga kihiko kianyu. Kiari kirito muno na nirili kia bidi ya guthetu. Ni igetuwa kuri rikana. Todu dirikana katari ida. Miaka ito ikomi ya bere yari iherero. Iherero? Ya bere ikomi? Ya bere ikomi. Aha. Na egekinya 1981, nigu madhina maitumode madhile makinya ini, magikuruka. Todu nide, nida bere ilie gudoma. Niodu tuwa hikania. Ni twagire na ciana igiri cia mbere na ihenya muno umwe 73 no sio 74 matigana na mwaka umwe tuona twari tu mahatha twega riu ni undu wa gukorwo twari ni makuhanireirie muno ni twaroranire na muthuri wako na tukirana ni tugucaria dawa nira ni dadhi yaga gutwara ciana clinic haria brewery Kenya brewery clinic yao yari na tumia ega arata kwa nurses ni undu wa kwenda twana tutu tunyitanite kuguo ngikinya manya mukiraga na ihenya muno makoya twana twako maigirira testini na kungia ndara uria ngugiturera na hau no ho make ndabiririe kukinjira uria ingitumira family planning. Dawa. Sia kumeria. Na nidika na ale tuwalea siyo sieta woyu jinon. Na dana egero bagiti yire dana egeriruo. Ona dia nini le bagiti imwe. Doka mwusie Joseph ni yake nire muno. Todo. Nia bereirie kojira ulea. Ale dirika na gia dikari ganiruo. Kunywa dawa. Kunywa dawa. Tuwana tutu Joseph Neto. Netuwa nwe iwaga ni hagi ya murigo. Ugo tuwa siyara niru. Ni hagi ya murigo tuwadolele. Lugo kekirora at least ya conceivile within 3 months. Kwa nwe iwaga siyaruwa April. Noyo ngi May. Noyo ngi May mwakoyo. Ya. Wala ni mialie tatungu hau nigedo hagi siyaruwa May siyo. True. Leu. Ne daro liyegi ona murigo. Asiana ici ni citu ukoguo nani rau riu ngiona riu ri tungigeka atia na hindi yo gutiari maundu mai gututi na family planning gutiari dia thiete muno guo na tondu na ithu ni twaritie nake hali ya mbere ini uhoro wa mipango ira tukwenda twahikania ri
tuka we niendaga nini ndendaga ciana nyingi mhm kwa gwona nikio dali gagwo ringi we no turageka ati ati ona to tunini no tuthie na mbere mhm no riu ni undu wa gukuhaniria gukungi uga tugicario maundu mangi mhm tondu we endaga ciana igire mhm ani ngimwira pana izwe turi aido adwanini gwitu Mashiyalitwa mreigana. Mashiyalitwa tulieli. Oh. No kwao, mashiyalitwa mekeda. He. He. Leu unawana, leu haha, daleda zeno leonaga. Kwao. Kwao ukolo wewoko. Na nigo ukole, nilu wana na nigo tiali zena tulieli. He. Leu, tuwali idia muno, tukewaga, tukialia, tukialia. Liangemwela leu ule, at least nomu hakatoge tuwa na kwa juwe. Nigeza tukoro, family ituige kuragagi kura eho. No tua tuare no muhaka mwale wa maitu wa gakathia agaciaro ko ngoli ucia igaithano tuli atano ri ndi ndituguitikenera ndamu convincele na agitikira ciana ithano riu no wakiona twina igire already na riu no moka hakuhe na riu tutirenda ya tatu matigara meke atia makuhaniririe riu hau niho twakiambiririe Tuwadi akijeraga ulia kati ya yuka na dawa. Ewe diye tolu nani direda metuweno ya haha bereli. Iya, tuwana tu kutumala. Tuwana tu kutumala. Lewe diye ya kwa yali ke, niumeli diye. Iya. Wani dambu gira gira mai, kamulehele, aga kikono rakau kamwe, aga iki ya kanua, aga meli ya ngamenyali uhaune hadwe kake. Nihega. Nihagira. Nihagira. So, tukiki diye nambere. No, tuwadi nambereli. So waliaga kanitha hali ya kere ya Queens of Apostle. Before mudhiete kanitha hali, dawaisi uranywa mamri, nisigo kudhukira? Dawaisi ya ili ya danyo ili siya dhuki ili immediately. Mm-hmm. Nye dili wega doni ili na dawa. Mm-hmm. Todo iti ya jiti kilide. Mm-hmm. Netuwela go tomu haka igu, tisiyo da igu itikiraga. Uh-huh. Likuwa go siya kwa siya degire. Immediately. Oh, ni ta side effect ile kokuona. Nie ni dare ya ko ni mutwe muno. Mhm. Kuriyo ni mutwe. Mhm. Na nie ni dakoragwo ndi mundu utari na karia ona kanini ona gukorwo ni dongithagia. Akungithia mwana. Na tiga kwaga iria. Mhm. Nyondo ciathirite flat. Mhm. Diari nyondo. Mhm. Kuria ciathiite nie ndiui. Mhm. Kugo daikarite ta mundu. Watuweka mudurume. Mm-hmm. Todo githuri ni kiaga nyodo. Mm-hmm. Na wina tuwana. Na dina tuwana. Iye. Iku kogo da. O hede yoke mwira niyo ona korone. Tiranyu waka isi dawa diko ni warege. Ni ugu sejeri oheo. Ona dia sinde kilie. Mm-hmm. Akijira diga nina siyo. Todo ni mamwana ni aliraga muno. Mm-hmm. Ni udo wako waka iria. Mm-hmm. Na ole ugide digo gea teriraginya mudenya wakiri ni kiuga akinya. Wago tuwara tuwana tuwakoa. Iye. Leo rere ndathire ni kidake maheire thina wakwa na magikiwona mhm na magiciria majenjerie mhm kucenjia kuria macenjirie gutia tuteithirie mhm tondu matucenjirie na condom nicio mwaheirwo nicio twaheirwo na riu ndakugaga wega tana tari kindu kiaga muno no uria ndarehagira ndetiki barero wathiria atia Leo niere da shiragia ali gocenjerio ri tondu hari ha mbere ri udara ra ciana ici citwa one of the thing ciana ici citwa ri dia dairi ya ngombe tondu iria ni riagire iria ni riagire tugi tukiandika hau kuguo mundu ari na kamunyonyi kamunyonyi he mage kulire wega no ri haha ni wona ni acenjerio Leo ni da shiragia guthia aheo dawa mithemba ngi kana ndu ngi ri wale heki Alhe bibira, gikiulia eno tuwe kate ya toni edia kiulia bibira ya tumagiru. Ejua guwate ya. Enu wala kutale. Ewa wage kejelo lia, ewe kate ya. O, gweka. Menyaroro. Die daru ona. Ona die daru igua. Todo, this is the new thing. Na ole ule, tuwa kegeri die, na oge igua pana. Lea bere, gimura ehe. Age koro one guwole. Tu shoke orale torale. Si ala si akeda ko gya si akeda. Si oke. No le u ni ngitiga nakyo. Ama u ngimwira ni kwenda ringi. Ni ro mathira kwina ba posters. Au le hotwa
kulio gacagaca de icio ri tugithiete kanitha haria thini wa kiria ri Queens of Apostle ri ukigia na matangatho kwi ma sister me guku makirio kubakiu kwirwo aria mekwenda guthoma uhoro wa natural family planning thutha wa bitha meke atia matigwo ithuĩ twarĩ a mbere gũtigwo tũgĩkiuma hau tũgĩkĩtwarwo hall harĩa angĩ marĩ ho tũgĩkĩerethwo ngĩkĩhũgũra mũtumia wakwa ngĩmwĩra rĩu rĩ haha nĩho haha nĩ ũhoro rĩ ĩno nĩyo tũratũmĩra tondũ rĩrĩ we hatirĩ na any side effect hatirĩ kĩndũ ũranyua na niĩ hatirĩ kĩndũ ngwĩkĩra rĩu kwoguo rĩ haha hekũmata kĩ meciria rĩu twathiire ũguo tũgĩthomithagio kahora ũrĩa tũkũ twambĩrĩirio hĩndĩ ĩyo na tũkĩheo indo ciothe to marĩ nacio ma sister rĩu rĩ mũtumia wakwa nĩwe wathiaga most of the time tondũ niĩ ndarutaga wĩra we hĩndĩ ĩyo ndarĩ wĩra-inĩ rĩu athiĩ agoka agathomithia wĩra wakwa ndaũrutaga hwainĩ na wake throughout the day nĩ akweretha ũrĩa hau rĩu ndiĩ ngagĩka atĩa ngaruta wĩra wakwa nake tũgĩthiĩ tũkĩmenya maũndũ mũno tondũ yathiĩ kũrĩa agoka agathomithia tũgĩthoma nginya rĩu ona ko tũtiwahitimire twageririe kĩrĩa amene it was really spacing yakwa itũ ndĩarĩ limit yarĩ spacing nĩ getha tuone ũyũ rĩ ndũĩ tũtiire tũrakinyia iria citũ ithano no mũhaka cigĩũke rĩu ũyũ no ũyũ rĩ megũtigana mĩaka ĩgana ĩ twaririe tũkiuga mĩaka ĩna ĩna na ririkani ũrĩtwa yo sister koguo na oroho no mũrĩ predetermine sex ya mwana ya rĩu rĩ haha rĩ gatagatĩ-inĩ rĩ twathiĩ rĩ ndũĩ hĩndĩ ona wathiĩ akĩhingũragĩrwo kĩ maũndũ tondũ rĩgĩthiaga ũrĩa mbere kana mũgũcagũra gaka tũgĩthiĩ tũgĩũka in 1978 rĩ tũkĩgĩa kairĩtu kaugokire tũtegũcaria kĩrĩa no space yarĩ 4 years tũngĩrĩrwa 74 na 78 rĩ nĩ mĩaka ĩna tũkĩmenya hau nĩ twabaulu so ona mũkĩgĩa ciana mwĩ intentional rĩu nĩ mwana tũrenda ona ũrĩa ũgũka no ningĩ haha no mũhaka tũgĩe na kĩ tũgĩkĩagĩũka kairĩtu o mwaka ũcio rĩ ĩtigwo Kenyatta akuire 78 wagĩciarwo mweri wa mũgwanja kao karĩ kanini June hau nĩho tũikarĩte rĩ mweri we nana wa kenda rĩ wa ikũmi rĩ tũgĩthama tũgĩthiĩ Umoja twathiĩ Umoja rĩ nakuo twathiĩ kanitha kĩrĩ o hau rĩ twarĩ under Kariobangi Holy Trinity ĩno yarĩ outstation tũikarĩte kanitha tũthiĩte rĩ agĩtangathwo ningĩ andũ arĩa mekwenda gũthomithio natural family planning mone father thutha wa mitha ĩno no ithuĩ twaumĩrire tondũ twĩna information yake kũrĩa Queen of Apostles twaumĩra hau father akĩrora agĩeterera arĩa angĩ akiuga eterera arĩa angĩ gũtirĩ ũngĩ wokire tũikĩrwo inyuĩ rĩ we mũgathiĩ kĩ mũgũthiĩ mata gũthoma rĩu nĩ getha mũtuĩke arimũ twakĩra father ũrĩa ithuĩ nĩ tũtũmagĩra kĩ rĩu hau ngĩmwĩra rĩu tondũ niĩ ndĩ wĩra rĩ mũtumia wakwa nĩwe ũgũsponsor kwoguo kanitha makĩrĩha mata agĩthiĩ gũthoma nĩ getha athomithagia andũ aya angĩ aya athiĩ kũrĩa athoma rĩ hwainĩ rĩ ndũĩ nĩ ndamenyerete na no harĩa no tũrĩgĩthiĩ chatting agoka agagĩthomithia akanjĩra ũrĩa akĩrwo rĩu tũgĩthiĩ na mbere twathiĩ na mbere rĩ arĩkia rĩ mĩaka about two years or something arĩkia ma graduate rĩ akĩandĩkwo wĩra wa social worker
Kariobangi wa kurutanaga ki githomo kya yo natural family planning riu kuoguo we agithie na mbere na wira nie na nie ri uko ndo no ndirathomithio tondu no turi uharia tutire turatiga riu kuria ni mathomithirio nginya uhoro wa ki wa selection kuria riu arimo riu agiuka akijira riu haha ri tuguthoma ndu ngi riu akijira akijira okay leo nuwana leo miaka no iradhie to 78 79 90 80 81 82 kirana leo ule miaka ito ni akinya ena no muhaka leo tugerie we determine we want to be to get your father leda kahe au ne hotu ambiririe so ngimwira leo to ni we uyu mwalimu uri guide me Ile atoge ya kahi. So, ake guide. Toge diego kegeale. Edio gotie kagwa kere aere adumashia kagwa. Skani gotiale. Diego eterera. Diego eterera. Nona idu no turaho ya gai uke. Diego ya gilike da hale. Toge ya kamona. Wow. 1983. Toge manya we did not fail. Kugo 1998 ire ah 87 ire tukigia your sister oh e ugemwera le ure no mwaka tugia na ke na my sister so we planned so that we don't have a boy Mugia kairetu. So we had the girl. Na mukefauru. Tukefauru. Wow. No, na 1987. We were still young. We could produce. Leu haha ali. Ne avoiding. Limiting. Yeah, we don't want to have more. So we had to carry on with it. Limiting up to date. Leo nani 1997 ge join how I mean Family Life Counseling Association of Kenya. Ge thomithio. Getweka mwalimo. Kwa tuke combine na mutumio wako. Tugetweka arimo. A natural family planning. Wow, okay. Githomo kiu nidireda ututhomithie kiri assure on its own Mrs. Mary, but bere ya tukinyete hari guthomari no ginyagia basi for this method to work no ginyagia muthuri na mutumia makoro mekimwe cooperation no ginyi koro eho number 2 tugaga no ginya kindu kiria kia bere twitikire it is a way of life to no makatucenjie mikire ito ya maundu Dere atue hamweri nyitui begu na itube ni cirathondeka mwana uyu kugo no muhaka tucenjie maundu maitu turakoragwo tutabangite no ri twambiririe kwibanga thiku citu cia kuona na kimwiri tumenye ni iria tutangigia mwana na riria turenda mwana ri tu Tiku siya kuona na kimwiri ikoro ni hiria mudu wangigia mwana. Kuguole, aha ni hukodauga. Natural family planning is a way of life by which properly instructed couple can achieve or avoid pregnancy using the fertile phases of the menstrual cycle during the fertile phase and the infertile phase. Kugo sexual behavior no ginye gishenje. No ginye shenje. Yes. Haya. Mbere ya tukinyete hau hari sexual behavior gusenjiari. Ne drona tari method when you cooperate ni mwedanaga. Niguo. Nona mukahota go solve mathina mage outside ufagoshi yari. Is that so? Correct. Kugo muduri wora rigi kana wesi yari ukura. Leu kidu kiri yake kire hago natural family planning. Ni relationship ni biudaga relationship muno
todo kiria tugaga ni listening is the key to communication. Na leo no ginya Joseph wa thikiririe akoro da mwira muthenyo uyu ti mwega ni wa abstinence etikire athikiririe na etikire na undu ucio gatuika mwega tondu thiku cia kugia mwana nini muno ni muthenyo umwe tondu mutumia areka gitu biri mwe hari muthiururuko umwe uria andu mahuthirite kuga mweri no ithwe twitaga usunguko ama cycle tondu ni kuma period imwe nginya period iringi riu ari itumbiri mweri theni wa India ni kwerekanete ati no uhote gupanga uciari na mathaa matatu just 3 hours na kuri andu makoragwo na infertility ambapo atangitumira mathaa macio matatu ndangigia mwana ubwo ni ta kuga ati ni undu ithuwe ni twitigeraga gukorwo na turiciragia mwana ucio tungimugia o muthenya o muthenya ari tugaga muthenya uyu ndiramenya itumbi ni ria turikari ndi ugitire thiku ithatu itumbi riri ritana turika tanauma ovulation na muthenya wa itumbi thutha wa itumbi njikare thiku ithatu kuma muthenya wa kana evening the fourth evening after ovulation ginyo riria ngagia na period ingi icio ni thiku cia icio ni thiku cia honeymoon kabisa ehe tondu thiku icio ikoragwo kuri andu aria inyiheire ni thiku 10 kana 16 ogwo icio ni thiku nyingi muno no na to ria tuyo na andu aria mahikanitie tendo la ndoa si ya kila siku kogwo ni thiku nyingi muno icio na thiku iria ingi ciuma haria mbere tutana gikinyira itumbi cia nyitithani gikorwo ci ti thiku nyingi hari cycle imwe ya kapo kogwo muru ndangigwa ati ati ndasha ningi gatwira ati hindi ino ya ovulation mutumia akoragwo imwe kenu very jovial well groomed kogwo hindi iyo ri hari nie ndatumagira kumuthondekera irio njega kumutwara out na tundu tungi twega twa kumukenia koguo mahinda maitu mari mega muno ati ona ni undu wa training the same ona hindi iria twakinyire hindi ya menopause atumia aingi tugaga ni macembe ni macokagio thito hindi ya menopause to me it is joy tondu ni njui ni kindu gikoragwo kihatari muno hindi ya menopause atumia aingi ni magiaga na depression atumia aingi ona ni kuri magwaga na magakua no ni undu mundu ni ambiriirie guthoma natural family planning ye munini agikinya hayo the awareness ikamuiga e healthy tondu ni akoragwa arializite ati gukorwo utakugia na kahinda ka mweri ti kurwara na tondu ihinda ria after ovulation mundu aikaraga tari pregnant ni kuonania ati thiku icio ri ni cia icio 10 na 10 nginya 16 ri they trained me very well at now I still can keep Joseph happy new dunia way of life kogwo niyo na ndiamenyire igicenjia okay haya mwiroreri ndirenda gĩthomo gĩkĩ tũgĩthomere literary tũkĩhũthĩra chat ici no mbere ya tũkinyĩte harĩ chat ũkũnjĩtĩkĩria twambe tũrũgamĩre hau nĩgetha show ĩno ĩkorwo ĩrĩ a show on its own tũmĩhe time ĩrĩa yothe ĩrabatarĩkana nĩ njũĩ ti gĩthomo tũnginyita na mũthenya ũmwe no tũrenda gũgũcamithia cama wa gĩthomo gĩkĩ tondũ ta ũrĩa Mrs. Mary egũtwĩra haha
o mudu athomithagie waika na ni gutwira niki gitumaga mudu athomithie waika koguo thie na mbere na kwirorera the marriage coach ino ni Metha ya Kagoni na ni Monica Kagoni ikira kiuria giaku hau comment ni nigetha ciuria cioka no tugucoka gukuringi kwa kwa Mr and Mrs Muranga nigetha makoro magituthomithia kiri eno yothe ginyagia tunyite kana ginyagia tuge na hamu ya kwenda kumithoma so uthie na mbere na kwirorera nyitago Monica Kagoni in our next show turenda kuigirira chat ici methaine nigetha twambiririe guthomithio natural family planning ri niki na hihi riria ugutarathi kuri tondu kuri andu mana tarathi ku magekora magekora na kana matekwendaga kugia hindi yori ni njira ya natural family planning ni ugutwira kogu mwiroreri ndugacenjie channel iyo.